Bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo gũkaiyũkia ũtongoria wa kĩũngano kĩa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro na ya mũhuro nĩkĩo COMESA mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa 18 kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na kĩrĩa kĩhingũrirwo mũthĩ nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki. Akiuga Kenya ĩkarongoreria njĩra cia kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ma COMESA ũndũ ũmwe na gwetha thoko ingĩ cia nja wa bũrũri. Kenya is assuming the chairmanship of our organization, COMESA. This is not a light responsibility. Kenya will leverage this role to champion a new era of regional integration that uses digitalization to deepen value chains for sustainable and inclusive growth to actualize the theme of this forum. Kindiki augĩte ũtongoria wa Kenya kĩgomano-inĩ gĩkĩ ũkarongoreria gũthingatithia kuongerera ikĩro indo iria ciumaga mabũrũri-inĩ ma COMESA mbere ya ciendetio thoko-inĩ cia mabũrũri ma nanja nĩguo kuongerera umithio kũrĩ mabũrũri maya. Value addition, for instance, offers the best opportunity for higher returns, incentivizes industrialization, enhances productivity, deepens technological advancement, increases high-quality jobs, bolsters wealth creation, and promotes competitiveness. We must accelerate the development of horticulture and other regional value chains critical to our future. Igũrũ rĩo Kindiki augĩte Kenya ĩkarongoreria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu harĩ gwetha thoko njerũ ya indo cia kĩũngano gĩkĩ, kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya, kũgacĩrithia ũrũmwe gatagatĩ ka mabũrũri maya itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũkũria, ũndũ ũmwe na kũhotithia arĩmi kwagĩrithia maciaro mao mbere ya matwarĩtwo thoko-inĩ. Digital technology will define the world in the 21st century and will determine who calls the shots. And it is not true that all those who have called the shots in the past will continue calling the shots in the future. Those who will use technology well to find solutions for wealth creation, for progress and development. And I believe Africa is not sitting badly in terms of harnessing technology to define our future. Oho Kindiki nĩ ahinyĩrĩirie atĩ ũrũmwe gatagatĩ ka mabũrũri ma kĩũngano gĩkĩ ũrĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria ũkũria mũnene harĩ wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya, makĩria kumana na ũnene wa thoko yamo ya makĩria ma andũ milioni 642. The wealth creation for Africa and for our region into the 21st century is going to be partnerships. And many speakers have eloquently spoken about the need for partnerships, but we must look at bridging the gap between the public sector and the private sector so that we can be able to mobilize adequate resources to take Africa and COMESA forward. Mũthenya wa rũciũ kĩgomano gĩkĩ gĩkarehe hamwe mamĩnĩsta maũndũ ma nanja wa bũrũri kuma mabũrũri mothe 21 mombĩte COMESA mbere ya gĩtirihĩtwo mũthũ wa kana nĩ atongoria mabũrũri maya ma COMESA. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.